Nĩndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ndereti ĩrĩa twĩnayo na Dr. Inyathi Kibe, na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa kahinda ka mweri na ningĩ twahutĩrĩria safe days kana matukũ marĩa mũtumia angĩhota gũtara nĩgetha ndakohe nda kana ona rĩrĩa angĩenda kuoha nda nĩ marĩkũ. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩgetha tũmenye kahinda rĩrĩa goka karĩ kaingĩ rĩ kana kora gĩa biũ kana goka karĩ kanini rĩ hihi no irehere mũtumia thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ndagĩtarĩ tũtanamba kũingĩra haha kahinda kũra kana kũrũgarũga kana gagoka karĩ kaingĩ mũno rĩ kĩũria kĩmwe tu kĩa gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere gũtuĩkaga atĩ mbegũ ya mũthuri no ikare thĩinĩ wa mũtumia hihi ndiũĩ kana nĩ ma no ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 kana thikũ ithatũ hihi no ngorwo nguonanĩte na mũthuri thikũ ĩno ya 11 no gũtũtarĩire ngeciria ndĩ safe ngeciria gũtirĩ ũndũ gũthiĩ na mbere njoke ndĩkore nĩ ndagwa mũtego-inĩ nĩma nĩ ikaraga ihinda rĩu mbere niĩ Karo ndiendete kiugo kĩu safe tondũ ndĩ pro life doctor hĩndĩ ĩyo mũraciara nĩguo gĩkeno gĩakwa koguo tũtikonaga tarĩ ũru atĩ ta ndĩrahĩtia nĩ kuoha nda ũtarakĩhingia maathani ma Ngai augire thiĩi kũu thĩ mũciarane na mũmĩhote koguo kiugo safe days itigũaga wega kanua-inĩ gakwa no nĩ wega ndĩcitarĩrie nĩ ũhoro wa ma itumbĩ twambĩrĩrie na itumbĩ itumbĩ rĩa mũtumia kuma ndagĩka ĩrĩa rĩarekio kinya mathaa 24 rĩngĩikara mathaa 24 kuma ndagĩka ĩrĩa rĩarekio rĩikare mathaa 24 rĩage kuonana na hinya wa ũndũrũme nĩ rĩakua inyuona inyuĩ mũtwĩroreire nĩ mũĩ atĩrĩrĩ ng'ombe ĩngĩtia mbegũ ũmũthĩ rĩ ũkamĩtwarĩra AI rũciũ rĩ ndĩgwatagia nĩguo itumbĩ rĩa nga nĩrĩkuaga na mathaa 24 itumbĩ rĩa mũndũrũme nĩcio sperms hinya wa ũndũrũme ndũkuaga na ihenya ũguo ũguo nĩ kuga atĩa nĩ ũhoro wa ma Kenya mbenjeherie mebi ĩngĩ andũ meciragia atĩ na kũu thĩinĩ rĩ fallopian tubes uterus kana ovary-inĩ kana ona gũkũ njĩra cia thiri cia ũtumia ti nĩ kũndũ kwega gũtenderũ atĩ kũhiana ngirathi kũnyerũka tiguo abana kwĩ nyeki kwĩ mahĩnga kwĩ mĩtĩ gũkoragwo gwĩ kũndũ gũthombocanu mũno koguo twanakorerera hinya wa mũndũrũme ũhatĩte na kũu thĩinĩ ni ũgathiĩ ũgakora kũndũ kwĩna manyeki ũgakora kũndũ kwĩna igoka rĩkahĩngĩcwo ĩgaikara kũu ĩkahata no ndĩkinye mũico wa rũgendo na ndĩkinye kũrĩa rĩu rĩ no ĩrageria kwĩnyogonda na rĩmwe ona nĩ thiaga ĩkahũma ĩkamba kũhurũka twanakorerera hinya wa ũndũrũme sperm cells cikarĩte ũguo mũrauga mathaa 72 ĩtarĩ ĩrakua koguo rĩ no ũthiĩ mũtumia no athiĩ na mũndũrũme mũthenya wa mweri 12 tũ sperm tũmwe rĩ tũhate njĩra-inĩ tũikare tũrĩ o muoyo tũgategũka kana tũkeyohorania harĩa tũkuohanĩirio thikũ ya 13 14 tugaga thikũ icio tondũ nĩ ta kũrũga 13th day 14th day koguo nĩ ũhoro wa ma thikũ icio no ciage kũringana angĩkorwo monanĩte na mũndũ mweri 10 mũthenya wa mweri 12 kuma itata rĩa mbere rĩa thakame acoke monane na mũndũ the 12th day itumbĩ rĩcoke rĩgwe 13th 14th day na monane no henda koguo kiugo gĩkĩ safe day na ndiendaga niĩ mũkĩhauka ta rĩu Karo nĩ kũhauka arahauka ndauga kuohanda nĩ ũrĩa tũkenaga atĩrĩrĩ kaĩ ndĩmumbũrĩre atumia na arũme nĩ mekũnyita mbaru nĩ ũrĩa ona mũndũ etĩaga atwaranĩte na mũtumia na ihu nĩma konkara akĩendaga kwĩra arũme arĩa angĩ nona niĩ ndirĩ kubafu niĩ onda ndũgathake nani nona ũrĩa njĩkĩte koguo rĩ mũndũrũme mwega rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkenerera gĩko kĩu na kũgwatia ona ndegwa njega rĩ nĩ kenagĩrĩra kũgwatia kwa mori koguo thikũ ya 12 no ũmĩrehe
as an unsafe day twanona spam igĩikara mathaa mangĩ 72 na ĩkagwatia